Moteto oragi gatheti-inĩ thaa icio gũnetha magatigĩra ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa kanana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard mbica nene mũno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ngathĩti-inĩ gacoke kandĩka inside the conclave. Conclave nĩ harĩa Gachagua arathiĩte wĩhitho-inĩ kana agathiĩ keheri-inĩ, oigĩte gũthiĩ thikũ 45, oigĩte atĩ thikũ icio 45 nĩ thikũ cia gwĩcokanĩrĩria na agĩcoka kuma hau atĩ agagĩkorwo ena anja cia maũndũ maigana ũna, nĩ oigĩte akarĩkĩrĩria na gũtwĩra ũrĩa mũng'ethanĩro ũgagĩkorwo ũkĩcokanĩrĩra nĩgetha makorwo makĩruta mũndũ ũmwe wao ũrĩa ũgacoka kũng'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No thikũ icio 45 icokete igatuĩka thikũ 55 nĩ iragĩthirĩre mũthenya wa ira, na Gachagua nĩ arokire gũtemania riboti ya maũndũ marĩa onete na marĩa aiguĩte, tondũ hĩndĩ ĩno ararĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa keheri-inĩ kĩretwo conclave, no arahotete gũcemania na ikundi itiganĩte. Nĩ ngũka ngwĩre ũrĩa riboti ĩno yake ĩrauga. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, salaries crisis hits counties. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa gĩthĩna kĩnene kĩa mbeca kĩithingithĩtie na gĩkagũtha aruti a wĩra kũrĩa counties. Kũratuĩka aruti amwe a county imwe mathiĩte kahinda ka mĩeri ĩrĩ matarĩhĩtwo mĩcara. Kwĩna thigithigi, kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na kwanja haha nĩ harĩa horu mũno ha gũgĩkorwo tarĩ na mbeca, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ, kwambĩrĩria mũthenya wa ira tuge, nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru cikorwo cikĩambĩrĩria tamu ya mũthia ya mwaka ũyũ, na rĩu aciari amwe nĩ maratarĩria makoiga ũrĩa mena mathĩna ma mbeca, tondũ nĩ aruti a wĩra a county no matirĩhĩtwo nĩ ũndũ wa mathĩna na thigithigi iria ikoretwo ciĩho gatagatĩ ka county government na controller wa budget, maũndũ marĩa matarĩ marahota kũhingio. Imwe cia county iria ciĩkarĩte itekũrĩha andũ mĩcara nĩ hamwe na county ya Naikuru, county ya Meru, ona gũkũ Nyairobi, Tharaka Nithi, kwĩna Siaya, kwĩna Turukana, kwĩna Bomet, kwĩna Baringo. Ndagweta iria cigĩtwo nĩ cia gĩcigo gĩkĩ: Naikuru, Meru, Nairobi, Tharaka Nithi. Kwĩna mathĩna kũu andũ no mbu maroiga nĩ tondũ ona amwe matikoretwo marĩhĩtwo mĩcara. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, no longer the kingmaker. Ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũndũ gĩkĩ ndakorwo ndagweta kĩa mũcemanio kana tuge gĩa thikũ 45 iracoke gũtuĩka thikũ 55 cia Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩno araikarĩte keheri-inĩ nĩgetha akorwo agĩcokanĩrĩria, nĩgetha akorwo arĩ na mĩcemanio. No thutha wa thikũ icio 55 Gachagua nĩ oimbũthũkĩte na akoimĩra kuuga rĩu no ende gũkorwo akĩnengerwo tigiti wa mũng'ethanĩro wĩ hamwe nĩgetha akorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No Gachagua nĩ aroigire kũngĩgakinya ti niĩ mũndũ ũrĩa ũkanengerwo tigiti ũcio mũnyitĩrĩra biũ, ona nĩ niĩ ngoimĩra nĩgetha ngorwo ngĩtongoria kambĩini ciake gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũgakorwo tũkĩiyũkia ũhotani, na marenda kana mũbango nĩ kũhota President William Ruto na raundi ya mbere. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngũmarĩkĩria nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard no itakinyĩte hau. Nĩ ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe o ĩmwe tu mũrĩmi, na thiriti ĩngĩ nĩ kũhe mahiũ maku irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia mahiũ thondeketwo na ũtaramu mũnene mũno nĩ kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia ng'ombe, mena irio cia ngũkũ, mena irio cia ngũrwe, na gũtirĩ thiri ĩngĩ haha. Thiri nĩ kũhũthĩra irio ici, tondũ wahe mahiũ maku irio cia Nice Choice Animal Feeds, mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo mena afya njega, na mahiũ mena afya njega no mo macoka magakũnengereria faida. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo ugo ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane aya no marĩ na mũtu wa ngano na mũtu wa ngima wĩtagwo wa Nice Extra Premium, no makũreheire mũcere wa bishori ĩrĩa original wĩtagwo Nice Pure Premium, na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa handũ hega ũngĩthiĩ ũhurũke, mwĩke mũcemanio wa kambuni yanyu kana gĩkundi kĩanyu, kana wĩ thabarĩ-inĩ handũ ũngĩingĩra ũrĩe irio, wĩke shopping, na hihi wĩkĩre ngari maguta handũ ti hangĩ. Nĩ harĩa Nice Digital City harĩa mwena wa Mwea. Macio nĩ baadaye, twambe tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩkĩtie kumbũthũka kuma wĩhitho-inĩ wake wa thikũ 55 kũrĩa wa Mũnyoro kũrĩa Nyeri County, na koima na ndũmĩrĩri oro ĩmwe atĩ arenda gũtuĩka mũrirũkia wa bendera ya mũng'ethanĩro wĩ hamwe thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027, na koiga we nĩ eharĩrĩirie gũkananyitĩrĩra mũndũ ũngĩ ũngĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ etĩkanĩrio nĩ mũngano wa mũng'ethanĩro kũngĩgagĩcoka gũkinya atĩ tiwe waneo tigiti ũcio. Gachagua thikũ icio ndagwete 55 akoretwo na kĩheri kĩa mĩcemanio, na koiga nĩ onete wega Kenya ũrĩa mena matũkũya megiĩ gĩthomo, Kenya atĩ mena matũkũya mangĩ megiĩ ũhoro wa kiuchumi kana economy, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ akoiga nĩ makoretwo makĩagagia Kenya matirathiĩ
wega akagweta maũndũ ma ngirigaca Akenya no marathiĩ na mbere na kwagagio nĩ magoti manene maigĩrĩirwo ciande-inĩ ta mũrigo wa ngũ na atĩ Akenya nĩ maragio nĩ maũndũ ma governance kama na maũndũ ma mwathanĩre na ningĩ atĩ Akenya mena kĩmako na kĩgagayo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Tareke kũhe ndeto ici wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩkĩtie wĩhitho wake wa thikũ 55. Gachagua anĩrĩire kũrĩo June 9 akiuga atĩ nĩ akwamba gũthiĩ keheri-inĩ kahinda-inĩ ga thikũ 45 kũrĩa gwake wa Munyoro. No oigĩte arenda gũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha ambe acokanĩrĩria na nĩgetha acokanĩrĩrie maũndũ mothe megiĩ mĩbango ya mũngano wa mũng'ethanĩro. Mũno Gachagua nĩ oigĩte atĩ thikũ icio igĩthira agakorwo na formula ya ũrĩa mũng'ethanĩro ũgakorwo ũgĩcokanĩrĩria nĩgetha magagĩkorwo na itacũkia rĩa gũkorwo makĩruta mũndũ ũmwe. No nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ithurano cia president makĩenda o mũndũ ũmwe tu agagĩkorwo nĩwe agagĩkorwo akĩneo tigiti ũyũ nĩgetha akorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. No thikũ icio ndagweta 45 nĩcio ciacokire gũtambũrũka iracokire gũtuĩka thikũ 55 na kĩhinda-inĩ gĩkĩ Gachagua nĩ agĩa na mĩcemanio na atongoria ikĩro itiganĩte. Nĩ acemanĩtie na atongoria gĩũteti agacemania na atongoria kĩndini no acemanĩtie na professionals ataaramu a maũndũ matiganĩte. Oho no acemanĩtie na atongoria a kuma kũrĩa macinani mĩthabara na mĩcemanio nĩ ĩrakoragwo megiĩ kũrĩa wa Munyoro. Gachagua rĩu nĩ aroiga atĩ mĩbango yothe ya kũingatithia President William Ruto nĩ ĩroneka nĩ ĩrĩkĩte na atĩ rĩu mũbango ũrĩa mũnene ũtigarĩte nĩ ũrĩa mũng'ethanĩro ũgũgĩkorwo ũgĩcokanĩra nĩgetha makorwo magĩetha ũmwe wao nĩgetha agagĩkorwo akĩrũgamana na President William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Gachagua akiuga maũndũ maya aroiga atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno no agacoka oho akahanyũka akoiga atĩ kũngĩgakinya atĩ tiwe wanengerwo tigiti wa mũng'ethanĩro gũkorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto we akeheana akoiga mũndũ ũcio ũngĩ ũka akorwo akĩneo tigiti ũcio nĩ akamũnyita mbaru. Ona akoiga we mwene nĩ agagĩkorwo agĩtuĩkania bũrũri ũyũ nĩgetha ekĩre kambĩini mũndũ ta ũcio na akoiga agatigĩrĩra we kura ta mirioni 10 nĩ aciroria kwĩ mũndũ ũrĩa agagĩkorwo anengeretwo tigiti wa mwena wa mũng'ethanĩro wa Munyoro. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa conclave nĩ gwathio nĩ andũ megatũ. Ũmwe wa arĩa makoretwo megũkũ mĩario-inĩ nĩ mũhũri wa biacara ũĩkaine na wĩ ngumo wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Safina. Wanjigi na Gachagua ona nĩ makoretwo na mĩcemanio maita merĩ na gwatuĩka atĩ mĩcemanio yao ĩno macemanĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩarĩra mĩbango oro ĩno ndĩragweta ya maũndũ megiĩ mwaka wa 2027. Agasti 19 Gachagua no acemanĩtie na minista wa tene wa gĩthomo wĩtagwo Ezekiel Machogu na agĩcoka agĩcemania na MP wa tene wa South Mugirango wĩtagwo Omingo Magara. Aya nĩ aruna agĩũteti a mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Fred Matiang'i na hana kũratuĩka atĩ mathiĩte mĩcemanio ĩno na Gachagua maya marĩ mageria ma gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Agasti 18 Kalonzo Musyoka na Gachagua nĩo nĩ macokire gũcemania na kũratuĩka atĩ ona ihinda rĩrĩ mĩario ya ũrũmwe na ũnyitanĩri no yathire na mbere na kũgacĩrithio. Gachagua nĩ kumbũkĩte atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩerĩte kĩama kĩa Wiper kĩambe kĩgethe kana kĩgĩe na ngwatanĩro na kĩama gĩake kĩa DCP ona mbere ya gũkorwo magĩthiĩ metha-inĩ na ciama iria ingĩ cia gĩũteti. Nĩ endaga Wiper na DCP makorwo nĩ mathondeka ngwatanĩro kana nĩ magĩa na ũiguano nĩgetha magĩkorwo magĩthiĩ makĩaria na andũ arĩa angĩ mathiĩ me mũtwe ũmwe. Na mendekithia maya ma Gachagua nĩ macokire kũnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũkoragwo hakuhĩ mũno na Kalonzo Musyoka, seneta wĩtagwo Enoch Wambua. Ĩyo nĩ bande ya mĩario. Ihinda-inĩ rĩrĩ Gachagua akorwo kũrĩa wa Munyoro no akoretwo akĩamũkĩra kĩhĩri kĩa andũ arĩa makoretwo magĩthamĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP makiuma ciama-inĩ iria ingĩ mũno kĩama-inĩ kĩa UDA. Amwe ao nĩ andũ meitĩ-inĩ ta ũmwe wĩtagwo gavana Irũngũ Kang'ata nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Murang'a o ũndũ ũmwe na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha. Nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra makoiga makarũgama na kĩama kĩa DCP tũgĩkinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. Angĩ moigĩte atĩ rĩu me kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ hamwe na MP wa South wa Gatũndũ ya Mũhuro Gatũndũ South etagwo Gabriel Kang'ombe. Ũyũ nĩ aroiga atĩ onake akarũgama na kĩama kĩa DCP. Thuo Mathenge ũrĩa wabunjire kĩama gĩake onake nĩ aroiga rĩu kĩama-inĩ kĩa DCP. Ona Wangũi wa Ngereci ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ arenda kana akoneka athengereire kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP. MCAs na arĩa mathiĩte kũrĩa wa Munyoro onao nĩ aingĩ na Gachagua gũkoneka no arebanga rĩu nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ nĩ akoretwo akĩoneka akĩnyita ũgeni atongoria a kuma ndũrĩrĩ ingĩ. Nĩ anyitĩte atongoria kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi na no akoretwo ena mĩcemanio na atongoria kuma gĩcigo gĩa South Rift ona no onekanĩte na mĩcemanio na atongoria a Gĩcumarĩ. Rĩu Gachagua
nä atangathĩte akoiga arenda gũcera icigo iria ingĩ cia bũrũri wa Kenya na haha nĩ agwetete akoiga nĩ egũcera mwena wa Nyanza nĩ egũthiĩ kũrĩa mwena wa Western na no egũcera gĩcũa-inĩ gaka nĩ kaũndũ karoneka nĩ arenda rĩu kumagara nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na akoiga kwa ihinda rĩrĩ egũgĩkorwo oimagarĩte nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩra wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwamba gũtigĩra arunake arĩa megũgĩkorwo matongoretio nĩ ũrĩa worotetwo gũkanatuĩka Secretary General wa kĩama gĩkĩ gĩake kĩa DCP etagwo John Methu seneta wa kũrĩa mwena wa Nyandarua. Gachagua no oigĩte atĩ nĩ abangĩte gũkorwo agĩcemania na Uhuru Kenyatta na aroiga arenda mũcemanio na Uhuru Kenyatta nĩgetha akorwo akĩhe Uhuru Kenyatta riboti yothe ĩrĩa akoretwo agĩcokereria thutha wa mĩario akoretwo nayo nĩ arenda gũkorwo akĩhe Uhuru Kenyatta maũndũ maya mothe na ningĩ atĩ nĩ megũgĩkorwo mena mĩario na Uhuru Kenyatta ĩno nĩ mĩario ya ũrĩa mũng'ethanĩro ũngĩgĩkorwo ũkĩrũgamia mũndũ o ũmwe wao tu nĩgetha ũcio agagĩcoka gũtuĩka no kakorwo akĩrũgamana na President William Ruto. Tucoke thutha hanini. Rigathi wa Gachagua rĩu nĩoigĩte atĩ thutha wa mĩcemanio ya thikũ 55 kĩmũrutio atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno gũkorwo akĩrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro no akoiga atĩ kũngĩgakinya tiwe ũgakorwo etĩkĩrĩkĩte mũno nĩ agagĩkorwo akanyitĩrĩra ũrĩa ũkamũrwo na amwĩkĩre kambĩini na atongorie kambĩini ciake. Aroiga no agagĩkorwo mũramati na mũtongoria wa kambĩini cia mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩwe waneo tigiti wa mũng'ethanĩro. Gachagua nĩoigĩte atĩ Akenya nĩ mamũhete mawĩra matatũ na mawĩra marĩa matatũ a Kenya mamũhete nĩ wĩra wa gũikara amũrĩkĩirie thirikari maitho kana gũikara aroreirie thirikari maitho gũikara amũrĩkĩte thirikari. Aroiga ũcio nĩ wĩra wa mbere ahetwo atĩ wĩra wa kerĩ ahetwo nĩ Akenya nĩ kũnyitithania mũng'ethanĩro nĩgetha mũng'ethanĩro magakorwo na ũiguano wa kũrũgamia o ũmwe wao tu akorwo akĩng'ethanĩra na William Ruto. No ningĩ aroiga atĩ nĩ ahetwo wĩra wa gatatũ na wĩra wa gatatũ nĩ kũgeria kũiguithia arunake arĩa menao kũrĩa kwa mũng'ethanĩro amonithie na maiguithie nĩgetha metĩkĩre mũndũ ũcio atĩ ũkinyanĩire gũkorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto ti ũngĩ nĩwe Gachagua. Aroiga nĩ egũthaitha na nĩ egũkorwo akĩgeria kũiguithia arunake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩgetha mone nĩ ũkinyanĩire mũno gũkorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto. Gachagua no oigĩte he bata mũno magagĩkorwo makĩiyũkia ũhotani na raundi ya mbere koguo gaka nĩko kaũndũ karĩa marabanga ũhotani wa raundi ya mbere. Uge ũyũ wa Gachagua nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuongerera mĩaki ĩkoretwo ĩ mĩakanu mũno thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Ĩno nĩ mĩaki ya mĩbango ya gwetha mũrirũkia o ũmwe tu wa bendera ya ũririkane nĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro makĩoretwo makiuga onao nĩ mareharĩrĩria kana makoneka mena wendi wa kũneo tigiti ũcio wa hamwe nĩgetha makorwo magĩetha gĩtĩ kĩa president. Na haha Gachagua gũtangatha atĩ onake rĩu kĩharo-inĩ haha nĩ handũ hegũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩria mĩto na mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Gachagua we aroiga wega atĩ kĩrĩa tu matekwenda na kĩrĩa megũgĩkorwo magĩthema nĩ njatũkano na akoiga ona mena wendi wa o mũndũ kĩũmbe nĩ makageria mũno nĩgetha wendi wa mũndũ kĩũmbe ndũgacoke gũtuĩka mũhĩnga wa ũiguano na akoiga kwaga ũrũmwe gaka nĩ kaũndũ karĩa gakahe President William Ruto ũhotani wa raithi. Gachagua no aratarĩirie ũrĩa Akenya maramwĩrĩte Akenya nĩ meyarĩtie hĩndĩ ĩno marathiaga gwake wa mũnyoro na makamwĩra ũrĩa marenda Kenya ĩikare. Ũhoro wa gĩthomo Gachagua aroiga atĩ Akenya nĩ mamwĩrĩte atĩ marenda gĩthomo gĩa bũrĩ gĩcokio gĩkĩ kĩrĩ gĩthomo gĩa primary na gĩa secondary gĩa bũrĩ na atĩ ona Akenya nĩ marenda kũrehwo gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa TVET colleges ici cia mawĩra maya mothe ma moko na ningĩ mũbango wa ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university atĩ Akenya nĩ marenda ũndũ ũyũ ũkorwo gĩbangwo wega nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩa ũguni kũrĩ andũ othe. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩroneka nĩ mĩregecũku ĩgĩ ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university. Gachagua nĩ aroigĩte andũ aingĩ makoretwo magĩthiĩ kũmuona kũrĩa wa mũnyoro aya nĩ andũ mahanyũkĩtio na andũ mahinyĩrĩirio nĩ mũrigo mũritũ wa gĩthomo kĩrĩa kĩroneka nĩ gĩthiĩte na mbere na kũritũhĩra na mũno andũ arĩa tũngiuga moimĩte bamĩrĩ iria itarĩ na mbeca nyingĩ. No aroigĩte atĩ nĩ acemanĩtie na arĩmi na acemanĩtie na arĩmi arakaru na akoiga atĩ arĩmi arĩa makoretwo magĩthiĩ kũmuona nĩ arĩmi mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa ngarama nene ya indo cia ngirigaca na akoiga arĩmi marenda ũrĩmi ũcokio rĩrĩ ta tene na nĩgetha ũrĩmi ũkorwo wĩna umithio. Haha nĩ aragwetete ũrĩmi wa cai, akagweta ũrĩmi wa iria wa kahũa Bareto, akagweta ũrĩmi wa igwa na akagweta ũrĩmi wa baba na akoiga atĩ ũrĩmi ũyũ wothe nĩ kũhagũka ũhagũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ koguo arĩmi mararuta wĩra mũritũ magacoka makainũka mekonotete. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ Gachagua no oigĩte atĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũharaganu na akoiga Akenya nĩ makinyĩte handũ ha gũthĩnĩka mũno. Akoiga Akenya marenda mathiĩ thibitarĩ magakora mũrigitani na magakora ndawa na akoiga atĩ ũgima wa mwĩrĩ to kwĩyandĩkithia tu thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Mũtaratara wa SHA ona ũngĩyandĩkithia gũcoke gũkorwo gũtirĩ na ũrigitani hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ maũndũ macio matingĩrwo atĩ rĩu nĩ makinyanĩire. Ũhoro wa ũgitĩri wa kĩbũrũri nĩ ũngĩ atĩ wagagĩtie andũ a bũrũri wa Kenya na aroiga atĩ ũhoro wa ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ nĩ kaũndũ kangĩ andũ maramwĩraga atĩ no
o kaundu karamagagia ni aroiga ati muingi ni wiyaritie na ukoiga wina wasiwasi ni uhoro wa uhuthiri urathi na mbere na kuongerereka wa macangiri ni gukoretwo na ciiko cia andu gukorwo magitharikirwo me kundu guothe na Gachagua ni acoketie mĩario ya uthuthuria wa ciiko cia Kenya gukorwo makinyitwo migwate na ngikuragwo ni kuri andu manyitirwo migwate na nginyagia muthenya wa umuthi matire mamenyekana kuria mathire aroiga maundu maya no nginya mathuthurio na Kenya niguo marenda na ni oigite kugia na uthuthuria wa kibururi wigie njuragano cia Gen Zs aria moragirwo mwaka wa 2024 na andu aria nao moragirwo hindi ya maandamano ma Sabasaba maundu maya ati ya Kenya ni marenda makorwo magithuthurio nigetha oragani na andu aria mekire maundu maya marugame mbaũ-inĩ Gachagua aroiga ati ya Kenya ni mamwirite marenda oragania aya othe mathitangwo na agacoka agokirira thirikari ni kurekereria thariko ikorwo ikioneka igithie na mbere na kwehiriria a Kenya matharikirwo nginyagia me kanitha-ini koguo aroiga maya nimo maundu maria a Kenya maramwirite ni ngutithio ro hanini nigetha ngicoka tuthie na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkana gukorwo kiingira thĩinĩ wa thoko ino itu ya magegania ino ni thoko wina wiyathi wa kugura kiria ukwenda na kiria urenda ukugura na bei yaku ya kwiyamurira ha hena indo nyingi muno hena itanda hena ite hena ma TV hena thimu hena matangi ma maĩ hena kitchenware hena mariko indo ni nyingi uria ugwika no kuhinya star 420 hash ringi ukuingira thoko-ini na njira ya kuhinya star 420 hash wi murimi na ni urenda kugetha na ihenya kugetha magetha maingi ona kana ni urenda mbembe ciina cama kambuni ya Western Seed ni kurumbuitie wibange na wambiririe kuhanda mbegu cia Western Seeds gutanaura gutaukirwo maingi megie mbegu cia Western Seeds ikaroha ha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi mwako mpya aye Kikuyu Town mpo kiama kia DCP na mutongoria wakio His Excellency Rigathi Gachagua ni maroka mucemanie muonane mugeithanie na muthikiririe ground Wednesday no tariki 26 mweri uyu ndakenda cia muthenya Kikuyu Town ni tumire tutege matu tuthikiririe ground na tuamukire His Excellency Rigathi Gachagua ni Wednesday no tariki 26 ndakenda cia muthenya Democracy for the Citizens Party DCP Skiza wa Kenya. Every biashara has a dream: to serve more customers, to take bigger orders, to supply a new market, to grow, to scale, to be impactful. And for that, I need a partner who walks the journey with me. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with equity. Kenya's best bank in SME banking. Kameme Kayuka Muingi tugethathaura magathĩti gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard itacokete ngathĩti-inĩ Petans Technical Training Institute Jumeno ya mweri 28 nĩ magagĩkorwo mena graduation nene mũno kũrĩa Kiambu Town na ĩrĩ nĩ igongona rĩgakorwo Duberry Stadium kũrĩa magagĩkorwo na igongona rĩrĩ rĩa kũhumba arutwo arĩa mehotanĩire thũmbĩ aya nĩ arutwo mamũkĩrĩte skills ngũrani harĩ kothi ngũrani neno nĩ special graduation ceremony ya class of 2025-2026 gicoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard utho wa gĩciaca gatagatĩ ka president wa tene Uhuru Kenyatta na president William Ruto ndũroneka kayo gũthira na ihenya gaka nĩ kaũndũ rĩu kambĩrĩirie kwĩyonania wega ona nĩ kũroneka wega atĩ atongoria aya mahota gũgĩkorwo magĩcokia mũtitimũrano ũrĩa marĩ naguo mbere ya mwaka wa 2022 aya nĩ andũ matitimuranĩte mũno na magĩkinya gũtitimũrana wega ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 no rĩu nĩ kũroneka mũtitimũrano ta ũcio warĩ ho mwaka-inĩ wa 2022 wahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kuoneka ona hihi wahota gũkorwo nĩguo gagĩkorwo wĩ mũnene tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 nowe Uhuru Kenyatta nĩ akanĩte akoiga ndabatiĩ gũkorwo agĩtwo sponsor wa mũng'ethanĩro ta ũrĩa rĩu na William Ruto makoretwo makiuga nĩ makoretwo makiorota Uhuru Kenyatta akerwo no akoretwo akĩruta mbeca cia gũteithĩrĩria mũng'ethanĩro meke maũndũ marĩa makoretwo magĩka Uhuru Kenyatta akoiga ti
wega na tikihoto kumwira oguo na Uhuru ni kwali araragia thini wa kiririkano kia 23 kuma hindira kijana wa Maru ahurukire na akoiga tuwe murugamiriri wa mung'ethaniro na aroiga ati a Kenya mena kihoto gia gwithurira mutongoria wao mateguthinikiririo ni mundu wa Kenya mena uhoti wa gwithurira nungi korwo ari mutongoria wao wa Kenya matirabata gukorwo magithinikiririo ni mundu nigetha macagure mutongoria wao. Uhuru na William Ruto aya ni andu mari ndugu muno magiuka guthurwo no ni macokire kuranwo ndugu yao yageire magesha manene thiini wa tamu ya keri ya wathani wa Uhuru Kenyatta na gugithuka muno ona Uhuru agikinya handu haku gaithurano kia mwaka wa 2022 ati ndagakorwo akinyita munini wake hindi yo William Ruto ndakamunyita baru na agicoka kuruga mwena wa kunyita baru Raila Odinga. Ruto ndi agicokire kwa mahota eri ni ahotire Uhuru na Raila me hamwe na ona ahotanite Uhuru na thire na mbere na kuga ati we ni arakurana na Raila ta mundu uria wagirire muno gutongoria bururi wa Kenya ona hindi Uhuru igite we oi president wake uria agiacagurire na meciria make Raila Odinga kaundu gaka gaithi na mbere na gwakiriria utho wao. Ndeto ni ciacokire guthuka makiria hindi iria gwacokire kumbuka ati Uhuru nginya mbeca ciake cia ritaya ndaneagwo ni thirikari ya President William Ruto na mwaria wake witagwo Kanzedena ni okire gutwira ati Uhuru maundu maingi akoretwo akirihira maundu make wabici niwe wirihagira na mbeca ciake cia kuma muhuko ona abati gukorwo arugamirirwo maundu-ini macio ni thirikari. No December mwaka wa 2024 kiundu-ini giterigiriirwo President William Ruto we mwenye ni athire nginya kuria Icaweri mucii kwa Uhuru Kenyatta kuria macokire kugia na mucemanio wa keheri-ini. Undu ucio ni watumire kugia na muhu munene ati riu ni manina uthumari naguo wa gisiasa ona andu makiambiriria kuga aya mata gukorwo magithondeka ngwataniro ya hamwe tugikinya githurano kia mwaka wa 2027 ona hindi iria andu na Uhuru Kenyatta atene ta mutai wa Kagwe na Rikinya Njui mamurirwo thini wa cabinet tondu waka niko kaundu karia gacokereire ni gwacokete gutwika ati Uhuru niwe wamaneana thirikari-ini hihi o turia Raila ekite tondu na Raila nianeanite andu nake thini wa thirikari ya President William Ruto. No ningi ona tutaikarite muno ngucanio o iria ya gisiasa ni yacokire na igicokeri njakanu muno na riu ni hindi ironeka ithiite gatiri-tirini o uria turakuhiriria githurano kia mwaka wa 2027. Uhuru kuri mweri wa gatatu ni igite ati guthie ritaya ati kuga ati ria kirio na ndabati gukorwo agika akiaria maundu ma gisiasa na ne agicoka akiuga ndekumu ihoto ciake na akiheana muhiano na president wa tene wa America witagwo Barack Obama uria wonekaga no akorwo agikuruhania na maundu ma gisiasa. Koguo Uhuru ni igite ona gukorwo retired uti kuga ati ndangikona mugambo na ndari na maitho ma kuona uria maundu maragithie. Ari na President William Ruto ni makoretwo magikire Uhuru Kenyatta njari cia mwaki makimwiraga eherere siasa na ikare akirite kitangiria mendaga Uhuru akire na ndagakorwo akiingirania na maundu ma gisiasa. No Gachagua we ni arugamite gutetera Uhuru Kenyatta na akire Uhuru ndagetikire gukirio ni mundu na ndagathinekererio na akiuga Uhuru na kihoto ta Mukenya uria ungioro wothe na kihoto gia kwiaria na ona gwiterio guo mutaramu wa gisiasa witagwo Dismas Mokua ni aroiga uthu wa gisiasa gatagati ka Uhuru Kenyatta na President William Ruto muthenya wa umuthi ti kuga aya matingigikorwo me hamwe tugikinya mwaka-ini wa 2027. Mutaramu uyu witagwo Mokua ni aroiga ati siasa kiria gikoragwo kiho ni interest na interest gutiri hindi icenjagia. Mokua aroiga tondu interest icio ni ndoiga iticenjagia ni hari na uhuthu wa Uhuru na Ruto kuruta wira me hamwe tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 na koiga ona mahota gukorwo mena kiria areta elite deal making no ko ni magae kinya handu makorwo mena maundu ma wiguano na deal making na Mokua arera a Kenya matikana make muno gukana igwa Uhuru ni arabangania mung'ethaniro na akorwo agibangania mung'ethaniro nigetha akorwo agibangira President William Ruto wira kana akorwo agibanga mung'ethaniro nigetha akorwo akirutira wira President William Ruto. Koguo no akorwo andu aya ona moranitwo no makorwo magicoka no kuringana na muonere wa maundu wa mutaramu uyu witagwo Dismas Mokua. Giuka kurikia na maria me ngatheti ino ya The Standard no na itareketie na ngatheti ino murimi no ndenda gukumburira thiri ino ro ringi tondu ha niho ngikorwo githondeka faida na mahiu maku makorwo mena afya na thiriti ingi thiri ni kuhe mahiu maku irio cia Nice Choice Animal Feeds ni irio ithondeketwo na utaramu munene wa kimabũrũri ni kambuni ya Nice Mwea. Aya mena irio cia ng'ombe, irio cia ngũkũ na irio cia ngũrwe. Wahe mahiu maku irio ici for sure ni uikorwo wina faida na mahiu maku ni megutendera wega ni undu wa kugia na ugima mwega wa mwiri. Wathie nduka-ini ndugetekere kuhingicwo, ndugetekere kwirwo irio no irio tondu irio itihanaine. Thie witie irio cia Nice Choice Animal Feeds tondu ino noyo thiri tu yaku ya guthondeka faida. No ririkane ni mari na mutu mwega wa ngima na mutu wa ngano wa Nice Extra Premium. He mundu wendete kuria bishori iria original, mucere wa bishori wetagwo Nice Pure Premium, bishori iria original view. Na ningire ndakwira horo wa handu hetagwo Nice Digital City. Ndukana hetoke haha ona we rathikiriria wi thabari-ini, ingira wike shopping na supermarket. Hena kinyuro kia maguta, hena mikawa, ni ukuria irio irugitwo ni ataramu na we urabanga handu ungihanyuka nigetha mwike team building
building na mwike mũcemanio wa kambuni kana gĩkundi kĩanyu handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. MP wa mũkũrũ-inĩ wĩtagwo John Kagucia rĩu nĩ arakinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya NCIC na arakinyĩte gũkorwo agĩcokia thitango cia ũcogeri. Kagucia marathiĩte wabici ya NCIC mena wakiri wake wĩtagwo Ndegwa Njirũ na aroiga ndarĩ na thĩna na ũthuthuria gũkorwo gĩkwo no nĩ aracokire kũregana na ũtaũri wa mĩario yake. Eragwo nĩ aririe mĩario ya ũcogeri no mĩario no ũtaũri nĩ araregire na aroiga ndũmĩrĩri yake nĩ taũrĩtwo ũrĩa gũtarĩ. Wakiri Njirũ nake nĩ arorĩtie NCIC ĩtherie wega kana Kagucia aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno mũthitangwo kana NCIC ĩramwĩtĩte ĩgĩthiaga na mbere na gwĩka ũthuthuria wayo. Njirũ nĩ aroigĩte ũndũ ũcio ndũreyumĩragia wega nĩ marendaga gũkorwo magĩtarĩrio. Cira ũcio wa Kagucia noguo watũmĩte arũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ nĩ ũkũririkana ona nĩ kũrekererio acokire kũrekererio na bodi ya ciringi 250. Cira ũcio noguo ũgĩtũmĩte akorwo agĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC itanarĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu mbura nĩno nĩ kũratuĩka yahota gũkorwo ĩgĩthandana na ataaramu maroiga mbura ĩno yahota gũkorwo ĩkiura mĩeri ĩna kĩmũrutio kũndũ kũmwe ĩno ti mbura ĩgũthiĩ oro ũguo ĩgũthiĩ ĩtambĩrĩire nginya mweri wa Januari. Ataaramu nĩ moigĩte atĩ mbura ĩtarĩ ya kawaida nĩ ĩkũgũthana gũkũ bũrũri-inĩ kuma mweri wa 10 nginya mweri wa December no magacoka makoiga kũndũ kũmwe nĩ ĩgatambĩrĩra nginya mweri wa Januari. Haha bũrũri no mũhaka ũkorwo ũkĩharĩria mũno tondũ mbura ĩno nĩ mbura ya mũgũthano nĩ mbura ya mũthandano na nĩ waigua nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩkiura kahinda ka mĩeri ĩna kĩmũrutio. Icigo cia gatagatĩ ga bũrũri iria kũratuĩka ciahota gũkorwo ikĩamũkĩra mbura ĩtarĩ ya kawaida na mbura ya mũthandano na ĩtambĩrĩre nginyagia mweri wa Januari nĩ hamwe na kũrĩa mwena wa Laikipia, Nyeri County, Kĩrĩnyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi ona gũkũ Nyairobi kũrĩa gũkoragwo kwĩna mĩiyũro nĩ magũraga tũtarũ rĩmwe nĩ makĩgũre na mambie gwĩbanga tondũ mbura nĩ ĩrerwo nĩ kura mũthandano ũngĩthiĩ nginya mweri-inĩ wa Januari. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno na gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩgiĩ wagi wa mbeca thĩinĩ wa kaunti imwe na kũratuĩka kaunti itanyihire 21 ona mĩcara itirahota kũrĩha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aruti a wĩra no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mbeca. Aruti a wĩra thirikari cia matũũra maroiga marateithio nĩ ngombo na ngombo ririkane cia bengi nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna goro mũno tondũ rĩu megwĩka atĩ na matirĩ na mĩcara. Wagi ũyũ wa mbeca ũkĩte ihinda-inĩ rĩũru mũno hĩndĩ ĩrĩa aciari marabatara mbeca nĩgetha macokie ciana thukuru. Cukuru nĩ irambirie gũcokwo kuma mũthenya wa ira na aciari nĩ marendwo hamwe na maũndũ marĩa mangĩ makorwo makĩrĩha school fees. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramagagia mũno. Kaunti imwe iria kũratuĩka irarĩ na mĩbango irabangĩte na bengi nĩgetha aruti a wĩra mahote gũkorwo makĩona mĩcara. No bengi nyingĩ nĩ ikinyĩte handũ ha gũkanja mĩbango ĩno yothe nĩ ũndũ wa kaunti gũcererwo nĩ kũrĩha kana gwĩcokia mbeca kana kũrĩha mathirĩ. Kũingĩ kũratuĩka kũrĩa kwĩna mathĩna aruti a wĩra mathiĩte kahinda ka mĩeri 2 matarĩ na mĩcara. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kaunti nĩ 21 no nĩ gũkũgeteire kaunti imwe kũrĩa maũndũ maroneka mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nakuru, Meru, Tharaka Nithi nĩ imwe cia kaunti iria mathĩna maya mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩheanĩte kandarathi ya ũtũmi wa moimĩrĩra ma gĩthurano atĩ ĩno nĩ kandarathi ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ya South Korea. Gachagua akĩaria mũthenya wa ira nĩ aroigĩte atĩ ĩno nĩ kandarathi yathondeketwo biũ ĩrĩa ya kambuni ĩno nĩ yarĩ tailor made atĩ yathondeketwo biũ ĩrĩa ya kambuni ĩno nĩgetha kambuni ĩno gũtigĩrĩrwo atĩ nĩyo yaheo kandarathi. Na akoiga atĩ thĩna nĩ atĩ kambuni ĩno yothe ya South Korea kũrĩa guothe yanakorwo ĩ maũndũ-inĩ ma gĩthurano kana kũrĩa yanekithia gĩthurano kũndũ kũu guothe gũkoragwo kwĩna mathĩna kĩheri. Na akoiga atĩ nĩ egũka gũtarĩria Akenya wega kũrĩa guothe kambuni ĩno yanathiĩ na ũrĩa yanakorwo ĩgĩthoga ithurano na ũrĩa yanagwa. Na akoiga kambuni ta ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩrio ona hanini gũkorwo ĩgĩkuhĩrĩria ithurano cia bũrũri wa Kenya. Aroiga gwĩtĩkĩria kambuni ta ĩno ithurano-inĩ cia bũrũri wa Kenya nĩ kĩũndũ ũgwati. Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ aracokanĩrĩria ũira wothe wa mĩbango ĩno na aroiga nĩ egũka kũhithũrania kandarathi ĩno yothe hetwo kambuni ĩno ya South Korea. Na Gachagua aroiga nĩ areka ũguo kana nĩ ũthuthuria areka atĩ nĩkĩo arambĩte gũkira arenda gwĩka ũthuthuria wake nĩgetha ndagoke kwĩra andũ maũndũ matarĩ maho atĩ arekirĩte nĩgetha agĩũka kwĩra andũ akorwo ena ũthuthuria wothe wĩgiĩ kandarathi ĩno ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ĩno ya South Korea. Ĩno nĩ kambuni kũratuĩka ĩhetwo kandarathi ya ũtũmi wa moimĩrĩra ma gĩthurano. Gũkinyia hau maũndũ macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ na no kĩmone ũngĩko nĩ ũkũhuria ngathĩti yaku rũcinĩ rũrũ no itanagũtigithĩria. O rĩngĩ mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa irio cia Nice Choice Animal Feeds, irio cia